Ngai nĩ Ngai na nĩ arĩ na ũhoti wa kũmba thĩ ĩno na mũthenya ũmwe. Okĩra rũcinĩ arĩkie wĩra wothe, no tamenya Ngai nĩ endete mũtaratara atĩ gĩkĩ kĩrũmĩrĩre gĩkĩ. We wainũka na during your free time ta wĩyũrie, e Ngai biũ aremirwo nĩkĩ kũrĩkia wĩra ũcio na one day? Ti kũremwo, anapenda mipangilio. Mungu anapenda sequence. Ngai nĩ endete akorwo wĩ haha na ndũrĩ mũbango na ũraigua wĩ mũhiano wa Ngai, no nga magũrũ, no nga mũhanaine magũrũ tu, no gũkũca. Ngai nĩ wa mũbango atĩ ngwĩka ũũ njoke nũmĩrĩrie ũũ ndĩrigia na ũũ. Na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe, ndiũĩ kana twarĩ gũkũ kana Cool Breeze, Ngai nĩ endete andũ me mũbango, tondũ ibuku rĩa Thaburi na rĩa Thimo, na tiguo ndĩrahunjia no kwaria hanini. Ibuku rĩa Thimo riugaga to man belongs the plan. I don't know whether you know that. I mean, to man belongs the plan, and direction comes from God. No mũbango ti wa Ngai. Ngai akwĩkĩraga magũrũ maku direction, but plan belongs to you. Kama hutajipanga, utapangwa. You must understand. Ndĩranjĩrĩria ha kĩ ndĩkĩrie ha, na kĩndũ kĩu ndĩrenda gwĩka gĩkagwo atĩa. Koguo twĩ January wagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ nginya mweri wa ĩtandatũ ũgakorwo ũgĩka atĩa, nĩgetha plan ĩyo mĩnengere Ngai. Andũ arĩa makaga na arĩa marũgamagĩrĩra mĩako nĩ moĩ wega biũ nyũmba ona ici wonaga ndaihu gũkũ nginya KICC yambĩrĩirie karatathi-inĩ. I don't know whether you know that. Kana tiguo chairman? Yambagĩrĩria kĩ-inĩ? Karatathi-inĩ. Ĩkanengerwo mũndũ wĩtagwo mũcori architect, akamĩcorera karatathi-inĩ ĩkarĩka nginya igũrũ. Na ũngĩthiĩ site ici ici serious ciakagwo nĩ ma engineer na constructors, tiga mũndũ ũreyakĩra, no nginya hekĩrwo kĩbaũ kĩronania nyũmba ĩyo ũrĩa ĩgakorwo ĩhana yarĩka. Wonaga kĩbaũ na nĩ site, no ndĩrona nyũmba ĩno ũrĩa ĩgakorwo. Nginya andũ amwe marĩhaga rent ĩrĩa ũgũkũ koroga mona ũrĩa ĩhana, mũndũ akeyoera magũraga ĩ plan, eh? By the way, you are realtor. Off plan, makagũra nyũmba ĩyo ĩ plan na nĩ kuona mona ũkũgua mũndũ auga nĩ ndambuka floor ya kerĩ na ndarĩ amĩona nditindĩku, no mũmĩaki nĩ anengerire mũcori akĩmĩruta idea-inĩ ĩkĩingĩra plan-inĩ, then plan ĩyo ĩkanengerwo bundi akarũmĩrĩra every bit of it. If you are here na ndũrĩ plan wĩ nayo, ndũrĩ kĩndũ ũcorete, ona ndũrĩmenya biũ, no gweterera Ngai, njetereire Ngai. Ũkũhana mami witũ, ndamũkorire handũ hetagwo Kapteni mathaa ma thaa kenda ahũtie mena atumia angĩ, ngĩmũria nĩ akĩnjĩra atĩ Moi nĩ ekũgeraga hau, atĩ Moi nĩ arathiĩ Nyahururu, Moi nĩ arathiĩ Nyahururu, nĩkĩo meyumĩrĩtie magĩithie mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo agerire ya Naikuru, ngĩmwĩra mami Moi ona ti gũkĩrĩkia arakĩrĩkia, ũrĩa gwĩkaga tũtinũke. Ũkĩgĩeterera Ngai Gĩthũrai agere ya Kayore. Niĩ njetereire Ngai o ũguo kona ũru, na nĩ tũrĩ andũ ega mũno nyendete mũno, ahoreri ahonoku biũ, matarĩ ũru na mũndũ, no gũkenakena ũguo na gũtanya Ngai nĩ egũka. Acio ũthamaki-inĩ ũyũ matirĩ handũ, tondũ Bible yugaga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania ũthamaki wa Ngai nĩ wa andũ arĩa violent. Isi kitu ya wapole. It does not belong to cool guys. No. And the violent shall take it by force. Nĩngwĩrĩte radio-inĩ mũno mũno mũno, ona TV-inĩ, tuĩka mũndũ wa kũ-negotiate your life. Negotiate your life. Ti kiugo gĩothe amen. No, negotiate your life. Jakubu anegotiatire biũ na akĩra mũraika ndũngiuma haha ũtandathimĩte. You cannot go. Na nĩndĩrakwĩrire Sunday, Petero anegotiatire na Mwathani. Agĩta Mwathani akĩmũrathikĩrĩria, thikĩrĩria haha mũndũ. He tũmaũndũ twagĩrĩire kũrora ona tũgĩthiaga. No nĩ kĩrĩa kĩamũhĩtĩirie nĩ mĩgate ĩrĩa marĩire. Akĩona ikabu iria cionganio na matinaneo, akĩrigwo kaĩ mũndũ atũigaga ha. Tondũ ikabu 12 tũngĩaringwo mũndũ gĩake na twarĩ andũ 12 rĩu rĩ akĩma hĩkĩ mwathani twarĩkia haha nĩ tũkwaria. Rĩu ndĩrenda wone magĩtua kuma ũguo akĩgucia Jesũ kando akĩmwĩra ti atĩ nĩ na ũru mũthuri ũyũ, ti atĩ ndũkangue atĩ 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 ti atĩ nĩ kanitha ndĩratũra, no ngwendaga atĩrĩrĩ amwe aitũ rĩ twatigire atumia aitũ na tũgĩtiga mawĩra na tũgĩtiga ciana. Ngwendaga ũnjĩre nĩkĩ tũkona ũcio ti mũndũ mũkĩgu. Negotiate your life. Amen. Ona ũikaire thĩ rĩmwe ũkaguthũkĩra kĩbandĩ ũgathoma warĩ warĩ ũkeyũria ĩka ndarĩ warĩ, weyũria kaĩ ndarĩ warĩ, ũkona nĩrĩ ũkaririkana tondũ no ũhenio nĩ kariri, no ũhenio nĩ makeups. Makeups no ikũhenio ũrĩ o kuo, no ũhenio nĩ icoka ndabaci, ũkona kamwĩrĩ no kega nĩ ũihũrĩtie, no guthũkagĩra ID. Rora harĩa date of birth, ũrore wĩna makereka maigana, ũtare na makũmi, gaya na makũmi, gaya na makũmi. Makũmi nĩ megũgũteithia kũmenya wĩha. Ũyũ ũkauna 10 ũkoha, 10 ũkoha, 10 ũkoha. Wacoka ũyũrie atĩrĩrĩ, ndĩna kĩ? Ndĩ ha? Nĩ ndĩ ciana? Nĩ ndahikire? Nĩ ndahikanirie? Nĩ gwakwa? Nĩ ndĩrĩhagĩra nyũmba? Nĩ ithomithagia ciana? Nĩ irĩaga? Nĩ humbaga gwakwa? Njĩrĩgĩrĩire gũthikũ? Ngatuĩka kĩ? Without negotiating. Tondũ mũthĩ nĩ watinda ũkũhana makanga marĩa marĩhagwo mbeca makarĩa, tondũ na rũciũ bara, ona rũciũ ngagĩũka icio akanyua, ona rũciũ ngĩrĩ o haha icio akanyua, kana mabundi ona rũciũ 2005. Mabundi marĩhagwo 2005 thikũ ici, akamenya ai icio na ingĩ cinyua ciothe na gacemi, rũciũ ngĩrĩ okoroga, rũciũ ona hĩndĩ, yani nĩoĩ nĩ assured no akathondeka ingĩ, no akariganĩrwo kwĩ mũthenya agokĩra magũrũ marege gũkunjuka, mahiga mau mareme kuoeka. Where will you be? Negotiate your life. Warĩkia kũrora kĩbandĩ, mũndũ nĩaroraga thaa still. Na akorwo wĩ above 40 na wĩ haha nĩ ũranjigua, nĩ wega gũkuaga, ũgakua wĩ wiki, ũgakua tu wĩ gĩtĩ-inĩ gwaku ũrorete TV, ũgakua ũguo, ũgatambũrũkia mũthikĩre, mũthikĩre waku na nĩkũ. Ingĩkua thaa ici ingĩthikwo kũ? Nĩa macakaya nĩa mangĩũka? Hihi niĩ ndĩ wa arĩa mekĩragwo ngurubu handũ ha kuga thanks for the ad, ũkona left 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 ta 20 irũmanĩrĩire, ũkeyũria ũguo, ũcio ũkeyũria atĩrĩrĩ, na tondũ kũrĩ andũ maugaga ũrĩa ngathikwo nĩ sawa. Let me tell you, and I'll come to teach you gũkua na gũthikwo what it means. Biblia nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa gũthikwo wega, na ĩkauga hau kwaga gũthikwo wega ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ona ũngĩka atĩa no ũkaga gũthikwo wega, wĩyũragie ũguo. Kanitha witũ no ũke, Diboras no moke, bishofu no oke, ingĩthikwo na ithandũkũ rĩhana atĩa? Ũkona mathiko mothe ngurubu ngurubu nĩ cobi wiki ũngĩkorwo kuu agĩthaitha andũ, toeni tu tushikilie, magĩtũthitũraga leo ni huyu kesho ni wewe. Ti atinda ũkĩnjĩra we mũndũ ũtateithanagia ũraningĩrĩria tũmũteithia wake ũgĩthitũraga atĩ na gũthitũra atĩ rũciũ nĩ niĩ, na we ndateithanagia. Ya wĩ hau ũkarĩkia mathiko wega waraho, ũkona cibwaria andũ a mũhĩrĩga na mũtungatĩri, na nĩ wakunĩkwo, ũkarora mũtumia na ciana thutha wa ngari cia mathiko ciothe gũkũra, na cibũ gũcoka kuona tata wa moro gũthiĩ cũcũ wa rigia guka Joithi mama Njeri othe nĩ mathiĩ. Ũkeyũria bas rĩu ndĩ harĩa mũgũnda, mũtumia na ciana meha, kĩu ũkecokeria we mwene, kĩu ti kanitha. Ũkoria mũthuri wakwa na ciana meha tondũ mandiga hau mandiga. Warĩkia ũguo kagurumũko hahũkĩte nĩ marĩa wona. Ũgoka tũgathiĩ na mbere na ũtũũro. Si hapo nimekusaidia? Eh? Did I tell you something? Ũguo wainũka ũmũthĩ enda ukufe kidogo. Ti biũ ndũgathiĩ biũ. Kidogo tu. Then you'll pick up tomorrow rejuvenated to plan your life. I preached on Sunday. Na nĩndĩroragia Ngai tondũ mwaka ũyũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ngoretwo ngĩhe andũ hinya na hope atĩ ndũgũthiĩ kũndũ ndũgũkua, you'll make it. Ngai ũrĩa wekĩte nĩ egwĩka rĩngĩ. I started on Kameme TV ngĩkwĩra hũthĩra hakiri, use your brain, use your brain. Hũthĩra hakiri gũtuĩka kĩndũ na gũthiĩ kũu na gũ solve problems. And I was asking God, nĩ atĩa ũngĩ ũkwenda njĩre andũ aya mweri-inĩ gũthira ũrathira wa mbere tũthi wa kerĩ. Na Ngai randeithia ndĩmũbundithie maũndũ mana na icio igũkorwo icerĩ cinya. I'll teach you about someone called Jochebed. Jochebed. Yetagwo Jochebed. J O C H E B E D. Jochebed. Ndarĩkania na Jochebed nĩ ngũmũthomithia ũhoro wa Egyptian midwives, atumia arĩa maciarithanagia Misri. I'll teach you about them. I'm happy you are taking those notes. Ndarĩkia ũguo, I'll teach you about Miriam. Then after Miriam, I'll teach you about Zipporah. Koguo ndĩna Sunday inya. Ndarĩkia ũguo, nake Pastor Mũrĩithi na acio angĩ mambe mahunjahunjie na nĩ ngunde tũmaĩ after those 4 sessions. Koguo it will be short, not very long, very short. Na ũmũthĩ ngwambĩrĩria na Jochebed. Jochebed nĩwe nyina wa Musa. Nĩwe nyina wa Musa, nĩguo nĩguo etagwo. Jochebed, Joche, you can say Jochebed. J O C H E B E D. Kana ũkĩandĩke mami wa Musa. The principle of Jochebed kana principle ĩrĩa mũmĩkaga unique. The principle that made her unique is the principle that I'll teach you this day today, the day of January 2021. Your private principle, it will make you unique. Say amen. Oka principle kamwe tu. Otuĩke mũndũ wa mwanya among andũ arĩa mũkoragwo nao na among maica-inĩ maku kana gatagatĩ ka andũ arĩa mo-interactaga nao kana mates. Tondũ Jochebed principle ĩyo yake nĩ ĩtũmaga ashine among many influential ladies. Her principle, arĩa marandĩka noti, principle yake ĩtagwo let go. Let go. Akorwo nĩ ũrandĩka andĩka na capital letter hau, let go. Akorwo ũrahũthĩra tablet yaku kana note ya thimũ yaku. I know in Android we have notes, in iPhone we have the note. You can go to your notes and highlight the principle ya Jochebed ĩtagwo kana ĩtagwo let go. Let go. Ũtukũ nĩ njikaraga thĩ mũno ndauma radio-inĩ ngĩtuĩria Ngai. Like today I slept at kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ. Na roho wa Ngai ĩkũndeithagia atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona tũhunjĩirie mũno na tũkamahunjĩria mũno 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 andũ a Ngai matingĩhota kuma harĩa marĩ tondũ nĩ mohanĩtio na maũndũ mahĩtũkire. One, they are so much attached to their past and matirenda kũthekerera past. Nĩngũkena ũguo mũhoreire. Sometimes when you are so silent, ndirikanaga Kana njiguaga ta ndĩrahunjia rũraya in an international conference. Kana ta ndĩ KICC speaking to international congregation, and I believe angĩkorwo twĩna andũ a Germany gũkũ wanja and the rest na angĩ by faith maumĩte mabũrũri maingĩ haha by faith. Amen. Andũ aingĩ matiũĩ ũũ ndĩrauga. Past ndĩagĩrĩirwo gũkũrĩria. Past should make you laugh. Nĩkĩ? Ũndũ mũhĩtũku pastor ndwagĩrĩirwo gũkũrĩria, wagĩrĩirwo gũgũthekia. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wothe wĩ thutha waku nĩ ũrimũ, ni ujinga wako huo, tondũ marĩa ũyũ ũmũthĩ ndwamoĩio. Okay? Haya, ngũkwĩra atĩa? Ithe ndumĩte wana-inĩ, kuma wana-inĩ ũgoka ũthiĩte maturity-inĩ. Rĩu githĩ ndwagĩrĩirwo kũririkana hĩndĩ wĩ kairĩtu arĩa ndeci arĩa me haha mwahũraga mbanya mũkarũga ũguo, nginya na mũkwa mambirikani mambirikani. Rĩu ũcio no ũkũrĩrie. Githĩ ndwagĩrĩirwo na wacemania na arĩa mwarũgaga nao mũkaririkana mũgĩthekaga. Taririkana we ona wagũthagwo na kambere. Kana mũtiũĩ, kana kwanyu mwamĩtaga atĩa? Ndĩetagwo mbanya. Witũ etagwo, kwanyu etagwo mbanya? Airĩtu manyitaga nguo ũguo, he mũndũ na mũbira mũno ũkona ũguo arũga. Ũkagera thĩ. Kana mwena ũyũ ũngĩ, eka ũguo, ũguo ũkahĩtũka. Angĩ, rĩu wagĩrĩirwo waririkana tũũndũ tũu ũgatheka, ti kũrĩra atĩ nĩ wagũthagwo na mũbira. Ũgathekerera ũrimũ. Icio nĩ iũndũ cia gũgũkenia. Ũmũthĩ no nginya woe mess ciaku ciothe wamecete tene ũcitue fun. Ũtue indo cia gũthekererwo. Ona kana nĩ njera warĩ, make it fun. Kana nĩ kũhikio wahikirio gĩteo, make it a fun. Ona ũgĩrwo kũririkanaga boy ĩyo ũgatheka mũno nginya ũkona warĩ wa wana kũhikio nĩ mũndũ ta ũcio. Ngatheka kaĩ ndahanaga atĩa tũkĩagana na mũgoma ya Ngai. Ai, ona niĩ ma Ngai. Ũcio tondũ wa gũkũrĩria, you should laugh at that. Andũ aingĩ pastor matirĩ principle ya Jochebed, mohetwo hau na meng'ano ndaihu mũno cia ũrĩa manekwo, full of bitterness. Angĩkorwo nĩ waingatirwo nĩ mamu wanyu, thekerera ũndũ ũcio. Niĩ ndĩmwĩraga ngiuma gwitũ nĩ mũrango wakũrirwo nĩ andũ erĩ, mami na Njeri witũ. Na ngiuma ndĩ mũrakaru mũno, nĩ ndaikara ihinda inene mũno itarĩ ndenda kuona mami, tondũ wa gũthiĩ ngwatanĩro ambĩte akangũtha na rũkũ, angora ngĩthoma Bible ithatũ, ya Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri, kũrora kana verse irauga ũndũ ũmwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ mathaa ma mũgũnda. Thutha ũcio ngiuma ngĩthiĩ kwene fellowship yathira, tũgĩthiĩ kwa mwanake wetagwo Chege. Ngĩũka thaa thita mũgwanja-inĩ, ndĩ hanene ndarora thingira wakwa ngĩona mũrango nĩ mũirũ, ngĩciria nĩ rangi mahakĩire. Ũguo ti kũira nĩ nduma, nĩ mwanya ũrĩa wa mũrango gũkũrwo nĩ nduma ya nyũmba ndĩrona. Ndoka ndeka ũguo ngĩkora hatirĩ mũrango, na machungu ngĩhaica ũrĩrĩ ngĩkoma gũtarĩ. Ndokĩra ngĩũria Njeri akĩnjĩra iria mbaũ iria ndigaru nĩguo tũrarugire naguo hwaĩ. Mami araugire wehere gũkũ piũ. Ngiuga nĩguo ĩ, I just left. I just left. Today nĩ gũtheka thekaga. Amwe anyu maikĩirio nguo nja na ũmũthĩ ũrĩ o hau, na nginya nguo iria ciaikagio ngĩneo ndũngĩkĩra. Icio kwanja thaa ici no ũtheke mũno onetwo. Ona ũrarĩrio nĩ nguo ũtangĩoya. No ũtũraga haha nĩ ndaikĩirio nguo nja irĩkũ? Ciarĩ cia mbia cigana? Just love it past. Let go. Come on, tell your neighbor, let go. Wachilia hiyo. Taru, korwo meciria makwa me maũndũ-inĩ marĩa ndekĩirwo mwĩ muto, ndingĩmuvĩte. Mahikiri ciakwa cingĩrĩ o stuck mwĩ muto. Gũtirĩ mũndũ haha ona ũrĩa mũhoreri biũ ũtarĩ kĩrema handũ. You must have a scar. Mwĩrĩ, maru, magũrũ, mũgongo, wanatihio. Past-inĩ ũgĩgoka. Ũndĩ kũnjĩra rĩu kĩrema kĩu nĩ gĩturaga? No kuonwo kĩonagwo. Scars are not painful. They just remind you. Nderire Njeri witũ niĩ ndĩ mũrũgi ngerwa atarĩ ona. Akĩnjĩra rũga thĩ gĩngĩ ĩrĩa. Ngĩcoka thutha. Kwanja ndamwĩrire rĩu niĩ ndĩrarũga na style ya gĩcaina ya gũka ngomete. Ti kũrũga ũũ. Ngĩcoka thutha ngĩũka thibindi no ndokire ngereire thĩngĩ-inĩ icio thĩinĩ. Ngĩtarũra nguo mũno. Nake agĩkoma harĩa nĩ gũtheka akĩnjĩra nĩ ndona ũrĩa ũngĩrũga. You can really do. Sky icio nĩcio hĩ. Nĩcio rimũ-inĩ. Citiagĩrĩirwo kũndura thaa ici. Mbona ukaya kwa hiyo? Kwa hiyo ũngĩtĩkĩria ngoro yaku gũsink nĩkĩ? Akorwo nĩ mwana watigirwo nake nĩ mũndũrũme kĩu nĩ kĩrema. That's a scar of love. We wamuona ũkaririkana eci nĩ kwarĩ ũndũ ta ũyũ no ndirĩ na bitterness. Because the carryovers of the bitterness nĩ igũgũtũma ũhane ta maĩ marĩa matathereraga. Na nĩ mũĩ maĩ matathereraga nĩ marĩ mĩrimũ na nĩ marĩ rumbu. You must start moving ta jockey bed. Arĩa angĩ matikwamĩte kũu ona matirĩ thĩna na past, makwamĩte thĩinĩ wa present. Tondũ nĩ ndathomire na nĩ ndĩ diploma na nĩ ndĩ degree, koguo nĩ ndakwamire degree-inĩ ĩyo. Ndĩrĩ wĩra ndĩgũteithagia. Practical constructions makanĩrĩra wĩra wanake a gwaka. Ndũngĩthiĩ mũjengo ũthũkũme ngiri ĩyo ĩrathũkũmwo nĩ arĩa angĩ simply because you have a degree. Well, you are stuck there. Ũmũthĩ njũkire gũkwĩra onakorwo nĩ degree icio, let go. Akorwo itiragũteithia, let go. Kũrĩ arũme meho manyitana na mũhiki mahana ngũha. Mũndũ nĩ aragwĩka ũru, nĩ arakũhat na ndũngĩreka thiĩ. You feel so much attached. Na nĩ wega chairman no njĩrĩ kwĩna mũcemanio wa athuri tondũ arũme kwanja nĩ marĩ thĩna rĩmwe mĩtwe. We nĩ ũrona haha nĩ kũthira ũrathira piũ piũ ma. The affection is too much. Ta rĩu gũkũ nĩ Nairobi, hii ni Nairobi. Arũme arĩa mwĩ haha mũnjigue. Gũkũ nĩ Nairobi tũkire gwetha mbia ti gwetha wendo, wendo warĩ mũingĩ gĩcagi. Na tũtiũkire gwetha wĩra, tũkire gwetha mbia, wĩra warĩ mũingĩ gĩcagi nginya wa kũrĩma na gũcina makara na kũrĩithia na kwenja marima gwa kuo na kwenja cioro na gũkwamũra ngari. Ti wĩra tũkire gwetha. Wĩra warĩ mũingĩ. Kana kwanyu gũtiarĩ wĩra? Gĩcagi kwanyu gũtirĩ wĩra mũraya? Ona rĩu gĩcagi gũtirĩ wĩra? Nĩkĩ twagĩrire gũkũ? Coke ũtindagio nĩ I love you. Mũnyitane na mũndũ kĩroko I love you gũgĩkĩa. Mathaa ma thaa ithatũ, how are you darling? Thaa inya na nuthu umekula baby. Kwenda huko. Shaitani ashindwe na Mungu. Thaa mũgwanja hanĩ huko, thaa inyanya darling. Nĩkĩ ũreka we? Hiyo sio ile ilituleta huku. Na hau nĩ hathuri. Ũgũte mbaũ. You know love is addictive. Ũkũnyuithio dawa. Utakuwa mjinga. Mamu wanyu ndikagwa nĩ ciao. Why did I get radio-inĩ? You must identify your needs, your problem. Bata waku nĩ kĩ? Kĩ nĩkĩo ũbatairio nĩkĩo? Nĩgetha ndũkapik kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Don't be so much attached. Rĩmwe mũndũ nĩ oraga na magũrũ. Na magũrũ ũguo kubu kubu kubu. Na ndũkana trade. Ndũkana trade, men. Arũme, ndũkana trade ũndũrũme waku na igo yaku na wendo. Don't be intimidated. Atĩ rĩu tondũ mũndũ arakwĩra I love you, agwĩkaga ũrĩa kwenda, ainũkage thaa iria kwenda. Tondũ nĩ ngĩkwendete mũno mũno mũno. Itho wa roho ũngĩmenya ũrĩa ngwendete. Ũnyende ũinũke thaa iria ũkwenda. You cannot intimidate me. No. He kĩndũ ũtakĩtrade. Kũngĩgakinya nĩ handũ ũra sacrifice your ego ka mũndũrũme, let go. Angĩkorwo nĩ handũ ũra sacrifice ũtumia waku, let go. That's principle ya Jochebed. Let me go to the Bible now. Exodus chapter 2 verse number 1. Hey. Ah, wa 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 wa. Maya nĩmo maũndũ marĩa ũnjĩraga pastor atĩ andũ maugaga nĩ mekwo deliverance magĩthikĩrĩria sermon. I believe so. Are you there? Exodus chapter? Exodus 2 verse number 1. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba oro ĩyo ya Lawi. Nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ, na rĩrĩa onire atĩ nĩ kana gathaka mũno, agĩkahitha mĩeri 3. Na rĩrĩ, one amba ũtigĩre hau. Look at me. Mũndũ wa nja akĩgĩa ihu ta marĩa tũgĩaga cioneki ma biacara, akĩgĩa ihu agĩcoka agĩciara kahĩĩ. Akarora rĩ, akĩona nĩ gathaka mũno, ta ũrĩa andũ amwe maroraga maratathi mao ma thukuru akona diploma njoke thiĩ meidi nĩ thaka mũno. You hold kĩmũndũ gĩkĩ ndĩgĩtige na nĩguo kĩndeithagia. You hold nyume kwa mũndũ mũkoyo reke andũ maugaga nĩ kũbugwo. Nĩ mũthaka mũno. Akĩikara anyitĩte kana gaka atekũririkana kana in total ignorance ya atĩ mũthamaki nĩ augĩte twana tuothe twa mĩaka 2 gũcoka na thĩ twĩke atĩa? Can you imagine? Tondũ ũrĩa ge gathaka, tondũ ũrĩa kĩũndũ kĩu wĩkaga gĩ kĩega, tondũ ũrĩa wĩ mũthomu, gĩgakũima chance ya kũ let go getha Ngai arute wĩra we mwene. It's a principled God. Na Ngai arutaga wĩra andũ arĩa me principles. Akĩhitha kana. Ũguo nĩ kuga haha hena mbara, tondũ mwana wa mĩaka wa mweri 2 3 4 nĩ arĩraga. Ĩtiguo? Koguo wĩra wa Jochebed warĩ rĩrĩa kana karĩ gamba ahingĩre kana kane nyondo, na rĩarĩ ihera harĩ we. Andũ arĩa magire kũmanage tũndũ tũu menyitithanĩtie natuo nĩ marĩhaga thogora mũnene nene nginya ũkĩra ũrĩa ũrĩhagwo nĩ andũ nomo. It's costly. Tondũ mamu wa Musa ndangĩathire kũndũ kana gatikarĩre kaiguĩke gwĩ kana kũrĩa, na andũ mauge twana tũrĩa mũroraga rĩ kure kunaye. Koguo no nginya kahithwo, nĩ nginya kangĩagambire kana rũnyondo. Ndũkanaikara na life na ndũkana entertain lifestyle ya gũgũtũria na guoya kana kwĩhitha. It will cost you much. Kana gathi kuga gakane nyondo. Mweri wa 3 agĩkinya harĩa ndĩramũbundithia akĩona no no hapana. Thoma Pastor Mũrĩithi. No rĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte, akĩona ndihota gũtũũra ndĩkahithĩte. Ũmũthĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa iũndũ icio tũire ũrĩa ũihithĩte ũkuga tondũ ndihota gũtũũra ndĩragio nĩ kĩũndũ ndenyitĩire tondũ kĩarĩ kĩega. Nĩ wendo wa mũndũ watiganire nani tondũ arĩ mwega, nĩ wĩra ndũrendĩraga tondũ ndarũgamirio wĩra warĩ mwega. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa andũ mekore treatment makagũrũka na angĩ makarigwo nĩ depression. Worio nĩkĩ ũkaigua ahanire ũguo arũgamio wĩra, ahanire ũguo hĩndĩ ya corona, ahanire ũguo ateo, ahanire ũguo mũkakua, ahanire ũguo mũrũme akua, ahanire ũguo atahwo, ahanire ũguo mwana mũriũ akua. Ona ndaikarire mũriũ wa corona mũteithagia akua. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtigane na iũndũ icio. Be a free man. Yes. Be a free man. Let go. Na ndũgecirie thĩna kwĩ mũndũ ũgagũkuĩra. Ithe wa Cikonde methi atigire auga mũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari kĩora, na ndũngĩkua ũcio mwendaine mũno uga ũragwo oragwo. Mĩaka ĩrĩa ngoretwo ndĩ mũtungatĩri niĩ ngĩthomete maũndũ ngamaka. Ndanagĩthikana kũndũ kũrarĩrwo andũ magirĩkage nginya hakuhĩ mete menge nĩ kũrĩra. No ndagĩka ya MC kuga andũ a gũkũ mararĩra hamerĩa na wa Nairobi hamerĩa merĩrwo hama ciao, ũkoraga othe raini-inĩ ya irio Othe nginya ũrĩa ũkugaga ena irio mũcere ũũ kĩmũcere kĩhana kwanja arĩtie ũguo na maĩ mwena ũyũ kana maĩ njegeke ũguo na ndagĩka thate twendi thiru niwe ũgũka nginya mamu wanyu your own mother akorogoro-inĩ ya ndubia no ahete cuka kana areheirwo gacai gake hau ikũmbĩ-inĩ na nĩ wathikwo. I would love to tell you nothing will stop. Nothing will stop. The best thing you can do nĩ kuga ta Jochebed, ndikũhitha mwana ũyũ haha rĩngĩ, ndikũhitha rĩngĩ, rĩu nĩ kũ let go kama mbaya. Ai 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 ai. Thomera. Agĩgathondekera gathandũkũ ka marura. Akĩmenya rĩu haha nĩ heo kĩondo kĩmwe kĩa offering nĩ mũndũ wĩna kĩo. Thank you. Akĩnyita gĩthandũkũ ona gaka nĩ kega mũno kwanja tondũ kahana ga kuogothanio na marura nĩ ikabũ iria nĩ mo ikabũ iria cia tene iria cia kuogothwo. Akĩnyita kondo kau ka marura agĩka atĩa? Agĩgathinga na rami. Agĩgathinga na rami wega gũkũ nja wega na rami. Ehe. Agĩcoka agĩkahaka rami mũtwe katweku. Agĩcoka akĩhaka rami mũtwe katweku nĩ gũcil biũ. Agĩkĩra kana kau thĩinĩ. Agĩkĩra kana kau thĩinĩ. Agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ. Ta imagine ndenda wone rĩu na wĩtĩkĩre tũtwarane. Mũndũ ũkoretwo na kĩũndũ endete mũno no nĩkĩo thĩna waku nĩkĩo maithori maku ũtũraga ũhana ta ũtũire mocarĩ tondũ gĩkũyũ kiugaga mũikarania na kĩimba ndagaga maithori. Tũtithikaga andũ nĩ kũmamena tũmathikaga nĩgetha maithori mathire tondũ thutha wa mathiko gũtirĩ maithori. No twende mũno our loved ones tũikaraga nao kũu nyũmba marĩ o muoyo marĩ o akuũ akome tu kũu mũkoragwo nake no nawe ndũgatiga gũcakaya. Koguo wega nĩgetha macakaya mathire nĩ tũthiĩ mathi rĩu tũkĩnyitithie kakabũ rĩu nĩ kweherera. Rĩu mũtumia ũyũ Jochebed nĩ atonya thĩinĩ wa principle ya kweherera gĩkĩ kĩa mũgia mĩeri ĩtatũ akĩmenya kana gaka kwanja nginya ndakahete rĩtwa akĩra ona ngwendete ũguo time has come for me to let you go. Come on, let answer me. I say let go. Kĩu gĩothe kĩhĩtũku kana kĩho thaa ici no na kĩho SK nĩ thĩna. It's pain to you. Ona thaa ici nĩ pain kana nĩ wĩra kana kĩndũ gĩothe kĩratũma ũrĩre. Weka hapa. Weka hapa. Hey! Ĩkĩra handũ. Athongo maugaga atĩrĩrĩ atĩ if you love a bird let it, let it fly. Fly. If it were if yours, it was, you, if it were yours, it will fly back. It comes. Okay, tauga mami itu. Let the bird go, fly, and if it comes back to you, it was meant for you. And if it does not come back, it was not meant for you. Okay, that means kuri andu mena tunyoni tutari twao. Na nigetha umenye kana ni gaku ri. Reke gathie. Nigetha akorwo nĩ gaku rĩ nĩgegũcoka no akorwo ti gaku rĩ ũguo nĩ nyoni ene ũrarĩithagia. Ndathire Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Marumaneti na hau mũtumia ũmwe handũ arathiĩte kũgũra mbũri akĩnyenderia nganga akĩnjĩra ũka ngũnengere nganga mũtungati nĩ ndakena mũno nĩwe akĩnyenderia nganga akĩnjĩra ici itirĩ ũhoro nĩ horeru cia gũtũrĩkithanio. Ngĩkua nganga ithathatũ ngĩũka nacio mũciĩ ngĩcikia kiugũ hamwe na ngũkũ. Mũthenya ũmwe o niĩ ngĩra mũndũ wa wĩra hingũrĩra ngũkũ ici igote riũa ĩ o ũndũ ũmwe na nganga akorwo tarĩ werorera indo ikĩinũka nderoreire nganga icio nao nganga ndagũrĩte ngiri na matatũ nderoreire ũguo ciothe igĩcoka na kwao. Ũmũthĩ ũguo ndaririkana if they didn't come back eh eh Eh? Ladies, young ladies, tajikai ũguo airĩtu arĩa me gũkũ airĩtu tio tigai kũnjĩka ũguo atĩ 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 na gũslay. Ah, ah, fanya hivi kabisa kabisa. Nĩkĩo mũndũ kĩu gĩathire ndoreke kĩfly akorwo nĩ gĩaku rĩ nĩ gĩgoka na akorwo was not meant for you, let go. Let go. If it anything, kindu giothe kiminitwo ni giaku. Na akorwo Ngai nĩaugĩte degree ĩyo wathomire, certificate icio wĩnacio nĩ ũgacirĩra, ma no ũgacirĩra. Na akorwo ti cio, you'll do something else. Ũyũ mũtumia ndamũrutire thibitarĩ. Thibitarĩ agĩthondekana. Na thaa ici niĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa gwitũ kĩndũ kĩa ũrigitani. Akĩrigita mũndũ akĩrĩhwo agĩũka na mbia tũkĩrĩa. Ngwĩciria kwarĩ Aruvini Rũkenge. Kĩndũ Aruvini nĩ mĩaka ta ĩrĩ. Mwanake wa mĩaka 19 rĩu. Ũguo 17 years ago. We have not benefited from her education. Hata kidogo. Today she manages businesses. Tondũ to nginya kĩu wathomete ũrĩe kĩo. Let it go. Release. God can take you somewhere else. God can direct you to something else. And if that thing was meant for you, it shall fly back to you. Are we together? Tuko pamoja? Rekereria. Jochebed akĩmenya ingĩkorwo na kana gaka gũkũ nginya niĩ nginya ko nginya ithe Amuramu twĩ thĩna-inĩ ĩkĩra kana hau. Ndĩrenda wone arĩa mũtahotaga gũtiga kĩndũ, arĩa mũtahotaga kweherera ũndũ. Ti thaa ici ũhana ta mũgũrũki to mũtumia nĩapakire agĩthiĩ wĩna depression rĩu. To mũthuri nĩapakire agĩthiĩ na atumia angĩ matũra maugaga my friend no anjĩke ũguo. My friend. So what? Andũ tũrĩ hau your friend nĩgũkena arakena. Ndũgecirie nĩ raithi gwĩkĩra Musa haha. Your son na mũkiss ũguo atĩ bye na mũtwara kũ ti thibitarĩ ate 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 arboretum ma mathanjĩ mameraga kũ rũriĩ maĩ-inĩ rĩu ta nĩ tũgĩthiĩ na inyuĩ nginya rũĩ na wathi gũtiga rũkenge ũciarĩte rumĩte nda yaku maĩ na thakame ikauma thĩinĩ waku akonga nyondo ciaku. Tũtinda mũkĩgĩu ndamũteithĩtie nĩguo ndĩmũthondekete. Mwana mũciare ndateagwo. Mwana mũciare ndateagwo no anjĩke ũguo. Let go. Release. Akĩmũnyita rũĩ na mũtwe wake nĩoĩ no kure rũĩ rũrũ rũiho mwana ũcio nĩathiĩ. Number 2 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo flash flood. Kĩguo gĩũkaga na kũu kwanyu ti kuru. Hear me? Ta rĩu kũndũ Naivasha gwĩtagwo Hell's Gate kũrĩa yuthi ya kanitha ũmwe ĩthiĩte gũcera yakuĩrĩire. Gũtiatatĩte itatona rĩmwe Naivasha. Mbura yaurĩte kũndũ kũngĩ. Nao me kũu mĩkuru nĩ Hell's Gate makĩ have fun. Flash flood yumire kũndũ kũngĩ yokire ta ikũmbĩ. Ũguo nyina wa Musa nĩoĩ maya mothe. Jochebed nĩoĩ no ngoro-inĩ nĩatuĩte I let go. Akorwo wĩ wakwa we we mwana ũyũ kahĩ gaka akorwo Ngai augĩte wĩ wakwa ndũgũkua magĩkua. Aya maroragwo thĩ wa mĩaka ĩrĩ othe. Mũthamaki nĩaugĩte mũndũ wĩ under mĩaka ĩrĩ oragwo wa kahĩ. We nĩamenyaga akorwo wĩ wakwa Ngai egũkũhonokia he rũhiũ rwa mũthamaki etagwo ũ Firaũ na no agakũhonokia gwĩ kĩguũ kĩa maĩ na no egũkũhonokia kũrĩ marĩa nyamũ iria irĩaga andũ nĩ egũkũhonokia kũrĩ mamba cikoragwo rũĩ nĩ egũkũhonokia kwĩ heho ya pneumonia ĩrĩa ĩgũkora rũĩ nĩ egũkũhonokia kwĩ rwagĩ rũrĩa rũgũgũkora rũĩ. Ndagũtiga ũgwati-inĩ mũnene but nĩ nda let go no Ngai rĩ akorwo nĩaugĩte wĩ wakwa rĩ no akandehera we. Nĩarĩkũrĩithagia. I want to preach to you. Oh my God. Kĩrĩa gĩothe Ngai augĩte nĩ gĩaku gĩtigathiĩ kwa mũndũ. Na kũrĩa Ngai augĩte no ũgakinya no ũgakinya. Yes. No wĩninire we mwene. Ona corona yoka na covid ona andũ harĩ ũrĩ Ngai no agakũrigicĩria. No wĩyũragire we mwene. Ndĩmwĩre kaũndũ, andũ aingĩ nĩ kwĩyũraga meyũragaga nĩ kũnyita maũndũ. Samson ti kũragwo oragirwo nĩ kwĩyũraga. Samson ti kũragwo. Samson committed a progressive suicide. Mwalimu wa gĩthũngũ nĩguo mũndũ augaga abangire progress, yani kwĩyũraga kwarĩ na process. That's progressive, eh? Continuous, eh? Agĩthondeka ũrĩa we gũkua kahora tondũ ambĩrĩirie kwĩyũraga na Delila. Ambĩrĩirie kũmenya na mũnaziri na nĩerĩtwo ndakarĩe kĩndũ gĩa gũkua ndakahutie kĩhutia kĩimba. Agĩcoka ho agĩũka agĩkararia nyina na ithe akĩrwo tigana na mũhiki ahikia ndũrĩrĩ akĩra nyina ngũrĩrai ũcio nĩwe ndĩrenda na nĩ arakanio. Akĩanjia we mwene kwĩyũraga agĩthiĩ agĩkĩgio nĩ Delila tondũ maandĩko maugaga Delila nĩwe warĩ queen wa Filisti thĩinĩ wa ũthaka gũkũ tũmetaga Miss Kenya. Nĩwe warĩ Miss kũu wa beauty, mũhiki mũthaka mũno. Nĩwe watũmirwo gũka agĩ seduce Samson na nyina nĩ aramwĩra Sami tigana na mũndũ ũyũ, nake akarũmia decorate go ũthaka ũyũ wothe yarĩ marationaga nake ndĩraga andũ athiĩte kũ na watu wakiniuliza kwa wapi Ndeli, tasema Ndeli yako. Akerwo nĩ nyina please tigana na mũhiki ũyũ nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Akera nyina niĩ nĩ ndĩũĩ mi na jinau nĩ ndĩũĩ. Akerwo andũ aya no makũraga nĩwe nĩ tũrũaga nao na nĩwe ũrathiĩ ũkoraga andũ ao mena grudge nawe. Akamwĩra niĩ ndĩ mũru haha mami onawe nĩ ũĩ ha mwena wa haha ĩyo nao nĩ moĩ onao nĩ moĩ niĩ ndirĩ mwega nĩ matambatambaga ũguo. Rĩu nĩkĩ mami ũranjĩra atĩ Afilisti nĩ kĩ harĩ ni rĩrĩa ndĩroragire 2000 nĩkĩ maranjĩkire na ndĩroragire 2000 ndĩ nyiki mi na jinauo mi nĩ ndĩũĩ matha hapa mathĩ ai we ni ache tu we tigana na niĩ nĩwe weyũragire. Athiĩ akomera ciero cia Delila. Delila akĩmũnyua ndeto iria ciothe endaga. Rĩrĩa amũrire hinya ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ amũkomirie kĩero-inĩ gĩake ariraxĩte nĩ wendo. Delila agĩũta kĩnyũthi makĩrenga ikundo 7 ciarĩ njuĩrĩ yake. Ciarĩkia kũrengwo makĩmuoha moko agĩcoka akĩmwenjoy. Samson ũkĩra ũkĩra Filisti mokire ũkĩra ndiru na ũrĩa wĩkaga. The Bible says na mũthiĩ mũthome okĩra eugire atĩrĩrĩ ngũkĩra ũrĩa njũkĩraga ndĩribaribe ũrĩa ndĩribaribaga hũre mandang'a ũrĩa hũraga ndĩkabange ũrĩa bangaga ng'ambe hi ũrĩa ng'ambaga hau ng'ambe ngĩa njĩke ũguo hi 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 hia ndĩmarĩkĩrie. No rĩrĩa athire gwĩka ũguo agĩkora makoca hatirĩ makoca makoca already hinya nĩ ũthi ũhoro wake nĩ mũthi. Biblia yugaga agĩkora ahana mũndũ wa kawaida. Delila amũthakagia tondũ ngĩthakia kanyau ũguo nginya mwĩkage ũguo Samsoni ndagĩka ĩyo nĩrĩa amenyire hatirarĩ wendo mũtumia ũyũ nĩ wĩra ararĩ ona hatirĩ sweetheart anymore. Ehe nĩ thigari igĩrwo akĩhũrwo Land Rover cia hĩndĩ ĩyo ona Delila ndarĩ hau nĩ agĩrwo nĩ ngari cia nene akĩrĩ mbia athiĩ kũgĩra rĩu State House tondũ akĩhetwo wĩra nĩ thirikari. Athiĩ kuoya ceki macokire gũtũngana ũmenye andũ matirĩ tha horo teno ĩiyũire ũguo tondũ Samson kĩndũ kĩa mbere anyitwo nĩ thigari maikĩirie kahiũ haha ritho rĩkĩrũga nja rĩrĩ rĩngĩ kahiũ rĩkĩrũga nja agĩtigwo na marima ma kũnaci. Auma hau nĩ ũndũ wa kũmũthirĩkia makĩmũtua mũbungwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũrĩria kana amũgĩre. Nyina nĩ mamũruci agĩthiĩ akĩbundithio kũhuha ngano. Rĩu ahuhagĩra ngano ũguo na tondũ arĩ na kĩũga kĩnene agagĩkaga bituko icio ciarĩ cia gũthaka. Rĩu rĩrĩa kwĩna ageni State House KICC Samson akagĩrwo agagĩkĩra ageni bituko magatheka kwanja Filisti maugera e mũndũ ũrĩa rĩu tũmuone nĩ kũmwenjoy. Ta imagine Delila e high table arorete mũthuri ũrĩa warĩ wake. No Samson nĩ arĩtwo but he could not let go. Ngai akũndeithagia atĩrĩrĩ ũtukũ njũke ndĩmwĩre rekiai maũndũ muone ũrĩa gwĩka. Release things. Let some things go. Hatred, bitterness, rumena, machungu, ma attachment mahĩtũku, kĩndũ gĩthire na gĩathiĩ no no ũnyitĩte. He nyamũ ĩho njiguagĩra tha mũno niĩ. Nyamũ ĩho njiguagĩra tha mũno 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 Lydia. Ndĩmĩiguagĩra tha biũ. Nyamũ ĩtagwo ngũkũma. Nĩũĩ ngũkũma gĩtita? Ĩnyitaga ndegwa haha gũtũ, irĩa ng'ombe gũkũ. Na ona gĩkũma kĩnoreire hoi. Nĩ cama wa thakame ya ndegwa ĩno. Arabu mũthenya ũmwe mwene ndume akendia. Ĩyo hau. Ta imagine nginya makĩnegotiate na mũgũri. Mwene na mũgũri ngũkũma ĩ hau. Ng'ombe ĩno no ngwendeirie 200,000. Aca, to ti ya kũrĩithia nĩ ya nyama rĩ. Ona niĩ nĩngwenda ĩgĩcokie. Nengera na 180. Ngũkũma ĩ hau. Yeah. Ng'ombe ĩkagũranwo. Na ndiũĩ kana nĩmũĩ ng'ombe itigũranagwo ũguo nĩ irĩ mandĩko. Ciandĩkanagĩrwo ta ngari. Ng'ombe makĩandĩkanĩra na magacaina na aira. Ng'ombe nĩ ĩrĩ marũa, nĩ ĩrĩ ngirimiti. Ng'ombe ng'ombe yothe ng'ombe ndĩgũragwo atĩ oya oya. Gũkĩandĩkanĩrwo harĩa nginya mũthuri wa itũra nĩ etagwo acaine kana mũndũ in a position kana neighbor. Ngũkũma ĩrĩ o haha. Ng'ombe ĩgakinyio gĩthĩnjĩro. Ng'ombe arĩa matoĩ ndĩthĩagwo ũguo ta mbũri nĩ kũrathwo ĩrathagwo. He handũ itaimagwo yaingĩra rĩrĩa rĩingĩria mũtwe ĩkahũrwo rithathi. He tũrithathi tũho specific na kagan ka ng'ombe. Yahũrwo haha ĩgatũgũga harĩa ĩgũthiĩ kũgwa ĩkoranaga na mũthĩnji. Ngũkũma ĩrĩ o haha na nĩ yaigua nginya mũrurumo wa bunduki tu na ndĩnathiĩ. Ĩrĩ o gũtũ no ĩrongonga yaikira kĩrĩa kahorera. Yaikira kĩrĩa yagwa ona ĩthĩ no ĩreko acoke ka relax. Kongongaga thakame. Kĩongo gĩkarutwo ĩkenderio andũ a gũcina mĩtura na thubu na arĩa marugaga thubu na mĩtwe na mĩtura na mũting'oe harĩa wonaga thuri hwainĩ marĩte raini marĩe rũrĩmĩ nĩcio nĩ irio cia thuri. Ngũkũma ĩrĩ o haha mũtwe ma kĩongo kĩrĩa gĩkaigĩrĩrwo makara-inĩ kana rũrĩrĩmbĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũri hau nĩho ĩmenyagĩra kaĩ gũthire atĩa ĩkĩhĩa na ndĩngĩũra ndĩrĩ ihenya ndĩrũmũkia ũyũ nĩ mwaki ona ĩngĩrũmũkia gũtũ ĩkũgwa riko ĩhĩagĩra hau gũtũ-inĩ ĩrĩriganĩrio na guoya ũguo ũguo ũguo. Kũrĩ andũ mahana ũguo nginya kĩndũ gĩkuire no ũrũmĩte. No ũngĩkorwo nĩ ũrĩ weakness cio ũmũthĩ ũmenye you are a candidate very promising wa suicide kana wa depression. Angĩkorwo ndũĩ kũ let go we wĩ candidate wa depression kana kwĩyũraga. Thiri ya kũhota depression na suicide nĩ kũ let. I say nĩ kũ let. Let them go. Ona TD Jakes augire matiarĩ aitũ. Let them. Let them go. They left you because they didn't belong to you. Let them go. But if they belonged to you, tugire it will fly. Ndũkahane ngũkũma. Andũ othe a mũthemba wa ngũkũma haha guoko igũrũ. Nĩwona nĩ mwarega. Anyway, nĩ ndigũkĩte getha ndĩmũconorithie. I didn't come here to embarrass you, but you know yourself. Examine yourself. Be courageous to stand anywhere and say, enough. Kũrĩ andũ nginya manacaga mũrimũ, as I was telling you last night. Gũkĩra andũ mahambaga mũrimũ gũtarĩ tondũ ũrĩa mararĩa marakĩrĩa wega hĩndĩ ĩyo. Na nĩguo ndĩrakũragia ira radio-inĩ andũ arĩa me mĩjengo maraka na arĩa mekwarĩa megatũra mahiga na arĩa makomete thibitarĩ nĩo mareheagwo irio njega. Ai mũtinjokerie nĩkũ kũrĩagwo wega Wodi. No rita rarĩ nĩ wagĩrĩire kũrĩa wega. Wodi kwĩ wĩra. Biblia ugĩte mũndũ tararuta wĩra ekwo atĩa? Aimwo. Koguo mũndũ mũraru ndagĩrĩire gwĩka atĩa? Kũrĩa. Atarakĩruta wĩra. Ũru wanyu rĩmwe nĩ mũndoraga nginya ngona tarĩ tha mũnjiguagĩra. Ndoria atĩrĩrĩ, Biblia yugaga mundu tararuta wira eko atia aimwo irio. Ndamuria atiriri, andu aria mekware magiatura mahiga na aria makomete wodi ni amariaga wega, ni aria me wodi no ni amagirire kuria wega aria mekware. Tutigĩtĩkanĩria haha mundu murwaru ndacoe kuheo irio. Ndahunjire kĩhunjio kĩmwe kĩu kũndũ gwĩtagwo Mũcatha, was 1999 2000 ngĩkoma thibitarĩ. Pastor ũcio ndahunjĩtie gwake magĩũka na mũtumia wake kũnyona, magĩkora irio irehetwo hau, makiuga waugire mũndũ mũrwaru ndakaheo irio, makĩoya makĩrĩa. Nĩ ndaugire na nĩ ndekĩte ũguo. After saying so, ndathwa kũhunjia ndakorire my brother akomete thibitarĩ, ngĩoya irio ciake ciothe ngĩrĩa na nĩndacokire gwĩkora. But that is true. Ũngĩrũgama haha thaa ici haha ribaro thast mũgwanja andũ aitũ muone irio iria iraingĩra, wone matumbĩ ma gũtherũkio mangĩ marĩa ma macho konja nĩ mũrwaru na nĩwe arauga rĩtikahĩe biũ, half done. Mũrwaru nĩwe arauga rĩũke rĩna mũruru, eh? Wone haingĩre mĩcere, ngũkũ, thubu wa ngũkũ, cabaci, mĩkorogo, ũcũrũ wa mũkio, indo iria iraingĩra, mĩtungo. Let me tell you, ũcoke ũkore ma anake arũme matarĩ cati atigirwo na mũbuto tu nĩ mahiga, etereire mama wa cai thaa mũgwanja mama wa ũcũrũ ahĩtũkĩra hau na rĩndathi kana cabaci ya mboco kana mũtungo, na nĩwe wĩna ndarĩma kana mũtungo nĩguo rĩtindia mũndũrũme ũcio na mũndũ we harĩa na ũngĩathimĩire andũ ũguo akĩmenya okay ũguo gũkũ kũrĩagwo ũguo ũguo ndakauma. Ndakora yothe ĩkathiĩ yauma kanitha ĩgerete hau, Charity ena ngũkũ, seneta ena cabaci ya ndengũ na ena nyama wa njĩmu ena gachoma Pentagon matukanĩtie nginya mũcere wa pilau na ũtarĩ na stew na mathi kuona ndanda ĩmwe na matiũkanagia hamwe andũ a guoka kuona mũrwaru nĩ mũndũ rĩake. Rĩu amũkoroka mũrĩa mũrĩa ithe itũ nĩ ũkũrĩa hanini, ũigua moria wĩna kĩ nĩ mũkawa oka na kĩ arehe kĩ wĩringĩrĩrie tu akerwo ndĩna tũminji, ndĩna tũminji ona ti kwĩringĩrĩria nĩwe ugaga reke ndĩringĩrĩrie kana mbakũri ya minji John atarĩkĩtie ũguo ũyũ wa ngũkũ rĩu nĩ ciũ nake aingĩrĩte ũi mwana wa ithe witũ rĩu ũraigua atĩ ona ũrahota kũrĩa nĩ ndarũmarũma we wĩna kĩ ndĩna gacabaci, ndĩna cabaci ci haha rehe kamwe rothe koinanĩra. Mweni oga akaingĩra, oi my sister how are you doing? Kwanja mbĩtie kuohora ndĩna gachoma haha ũngĩrĩa kauga rehe mbaru ĩtarĩ nyũmũ mũno. Mũndũ ũcio no atũre aholdĩte thĩna atekũret go nĩ ũndũ wa benefits. Can I preach to you? Yes. Kĩonje gĩekĩrĩte mũromo-inĩ kĩonire Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya, akĩmakora akĩmera hei hei thaa kenda magĩthiĩ kũhoya hei mbia hei mbia. Biblia yugaga Peter agĩgĩkũrĩra maitho agĩkĩra betha na thahabu tũtirĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũhe. Kandĩ we kĩambe kĩrigwo, what are you telling me? Nĩkĩ ũranjĩra? Agĩciria korwo ti mbia nĩ kĩndũ kĩngĩ no ngahurutia kana nĩ donors kana tũgũthiĩ nao kwao hihi to kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩarĩagĩra. Namba 2 aikaraga gate-inĩ ĩtagwo beautiful, no we ti beautiful no harĩa aikaraga nĩ hega, ciĩtagwo comfort zone. Kandĩ ĩyo ĩkĩrwo nĩ Peter thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware, ndĩokĩrire. The Bible says Peter akĩgũtambũrũkia guoko we mwene akĩmwĩra rũgama, kĩregire biũ mũranjũkĩria harĩa ndĩ harĩa ngĩrĩaga na inyuĩ ndarora na kũ rĩu. No rĩrĩa aguthirwo nĩ Peter ũguo ndagutha Dorokasi Akĩrũgama na magũrũ magĩthiĩ. Kwanja aroririe akiuga nĩgetha ona andũ aingĩ matigakorwo mamenya nĩ ndahona rĩ ngomba kũingĩra gũkũ kanitha. Ndambire gũthiĩ na bara. Atonyire o kũu. Kũrĩ andũ matangĩenda kuma ga comfort zone arĩagĩra. No ende kũhona. Angĩhona nomination nĩ ehera. Hau ndikũmwĩra. Very interesting. If today wĩna kĩũndũ ta kĩu, let go. Kwĩ maũndũ mangĩ manene mũno Ngai angĩka. Irio icio ũrareherwo nĩ andũ ũrĩa wĩ mũrwaru, Ngai no atũme ũcirĩagĩre gwaku ũtaraturwo. Now, we go to the principle, let go.